ndarenda kurikiria kigongo ta ithe ainuka gicagi kigongo ana kuinukaga kundu arenda riri kamuru memburi ona kungihoteka gitathuru ndingikorwo ithiru nake amuthungura hama ike atia amwenderie akimwenderie ndio kuona the reason why anajipeana kujipeana unakutana unampigia mataa unaona ni kama unashangaza hiyo kijana anaenda wapi ndio inaitwa kujituma anake thikũ ici by the way wanajituma sana hizo ni that nao moheirio murango-ini na kwanja makoo moheirio na kivui thirao ni hau na moheria matiramuona thirao no hau mutwe ndirakumania piu no ndirakira koria atiriri angikorwo guo niguo airitu marari athuri tondu igwa athuri ura ukono inegeneri anake aya agikoguo niguo marari athuri na anake riu one ori magukirwo we ni gutake responsibility yakwa tondu ni njarangagia na athuri ukaigua muthuri akwira atiriri ni ndironire atiriri kenjoke ndihorere hau hakwa reke ngoragwo na discord boarding ni irarema we boarding na discord reke ngoragwo na discord boarding ni irarema maono ni marituhire and they also need to survive. Nejugaga atiriri Kristo igire mundu wina nguo igiriri ni aheana emwe no ngiko wina emwe ndungikiheana utigwo utari to guo tigo ndirakiuga na riu ri ungikorwo tari wota Ngai ni akurathimite undu ungihota kuhonia mwana ungiri iguru ria ciana icio wina cio gwaku mucii na nyina wanga riri thina wi iguru ritingo na uru no mbo wi hau ni kuria tu andu metuire Ngai mani judge mako judge hano amareke muico itwa ria muico ni kuri na ndigathikiriria andu aza atiriri kabiro wina andu mehare ni guko marakweni ngaragu na ndohote kumateithia wira hoti wa kumateithia wagithigwo nderorera magikua ngorio muoyo wao na mundu ni okiria ku approach na moicemanirio gukuira bwira ora no agitungatwo ni mundu mwega ndio muteithie nginya haria agateithikira halafu no Ngai wanyitira itemi nekaiwa na nekaiwe mwene kuga ni Kristo we mwene kama uko na maguo mbili peana moja mwacoka muikara murango-ini uguo mutite maribari muhuhagire biringi thiru kuona riu hau naho ni hararehe thina koguo ni hekwenda mundu ni arute wira uria angihota tiga gutinda ugithikiriria muthoni marauga atia ajei marauga atia ona gwaku tiga gutinda guthikiriria muno koraigua atia tondu gutire kindu giko gikiuru tondu mundu muhonu aragia toturika na ndonaga uria muhutu tondu ndamenya uria muhutu uria araigua ndangimenya ndangimenya nyina ngari akorete message ugutumire muthoni mbia ri tondu we ni muhonu ekwario turika ndamenya mwana ucio ni gukua gukua ndona de murali satisfied no mucokia puo no tondu ni muhonu ri ndakimenya kuhota ni kuga atia ona no ngikuigite atiriri muri ana giciko ri ndamenya uri urari na moko ati ni arahia thiru kuona no mugiiga you see so why would you sit there and just wait to be judged na aria marakujaji matigakuhe muoyo ngoro yaku no kiigua hindi ria ureka undu mwega no iguaga no matarakwirwo ona kiuma kuu no igua no eka undu mwega wai mukenu rego kwira matigakirisho igiriri ukaigua wega muno nero adiri mundu anaimba kuga kirumaga ciara akihuhahuha goguo akiviraga ciara kwirira koguo ri mimi mtu asindi judge mimi arani tondu waje ithuothe ni muoyo turamatha atiri na mundu wina muoyo wake ukiheane tha ici ngwiraga andu aingi kiria mareka ri tariu maraia makiyira ciana nikio urona ndawa ikiaga mathibitari makaiyira atumia ao nikio ciana citu itangithoma na uria kwagiriire nikio urona mabarabara maitu mahano na andu acio maraiyira ki ciana na atumia ao no coke menyete hena possibility atumia acio na ciana ri
Jaini gutwethera rwimbo rwa rwitagwo Kiroto rugaga atiriri ati ndaroranga ni ndonire mutumia wakwa handu mena ciana na ni mari na gikeno na ni magocaga nwanyita no muraika yuka kinjira atiriri we uguthie na kuria nacio ciana itigwo kwa Ngai we uthiuka ukahe kari Kiroto ya Kimani Thomas no ugaga uguo. Can you imagine having done all that and then you are burning in hell? Na aria wekagira maundu macio mothe ri they are very happy megithuri-ini kia Musa magiwa matiko na Ibrahimu na kwanja rwimbo rurugaga ati sorry tutikui ati thiei mugaikarania no cio watungataga na ndio watungataga jaiwe na rwimbo ru rwimbo rwitagwo Kiroto rwa mundu witagwo ndika rwi guku okorwo rutire ku ni tukurwetha wa Kimani Thomas ruru ni nyenda gukaigua nyimbo ici nigetha riri muturire uyu kata ndige kuwa serious muno to kumuramurirwo magatheti it is beyond that it is beyond that kamenya gutire mundu kae moyo utakeri tumathe moyo ithuothe ni kintu kuruigwa kahinda gatari kuraihu. Yes. Asante sana, thank you very much.